Mũkũria wa gĩcimo tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Wamũca thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mohoro gĩtaũ. Tũkĩambĩrĩria, atongoria makanitha thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ mamakĩte na makakaya nĩ ũndũ wa kũnyamario nĩ tũrĩa nĩme na arĩa makoretwo makĩhithũkĩra nyũmba cia ihoero na gũkua indo citiganĩte. Kũringana na atongoria a kanitha wa ACK na KAG nĩ atĩ imwe cia indo iria cikoretwo cikĩiywo nĩ mĩrango ya cioro, mabati oro ũndũ ũmwe na macini citiganĩte cia kũina, na rĩu marenda honge cia ũgitĩri kũhĩtana na gũkorwo magĩikia ngono itoi ici. Ũnyamarania na ũici wa indo makanitha-inĩ nacio na kũmatiga magĩtara hathara. Nĩ tũthiĩte hathara ta ya 20,000 ũguo tondũ wa kũu gwatuĩtwo na mĩrango ĩyo ĩkoretwo ĩkuĩtwo. Ta rĩu kĩoro kĩa KAG nĩ kĩrairwo mabati me mothe na maracoka maraiywo cuma irarĩ kũu thĩinĩ. Kanitha tũriganĩtie wĩ haha wa mathĩna naguo no ũiyĩtwo mũrango na mabati makaiywo. Ekinaĩ acio hamwe na ũguo merĩkanĩte gũkorwo makĩmunya cuma iria cirigĩte tũmwe twa tũburi matũra-inĩ maya, gũkĩrĩkana indo icio icokaga gũthiĩ kwendio ta cuma ngũrũ. Gũtirĩ kaburi maratiga ĩna kĩndũ gĩtagwo cuma, korwo nĩ mũtharaba kana korwo nĩ kĩ, matirĩ kĩndũ maratiga, marakua ciothe na magacitwara gwa scrap. Ũguo no twĩhoya andũ arĩa maragũra cuma ciumĩte kaburi-inĩ, onake ũcio no amenye tondũ cuma nĩ yaiywo kaburi onake no akue nĩ ũndũ wa kũgũra cuma cia kaburi na athikwo na cuma cithiĩ ciywo he kaburi yake. Nĩ ciĩko ithiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ mũingĩ hamwe na atongoria a makanitha kũrĩa rĩu maikĩtie rĩtana kũrĩ honge cia ũgitĩri kũhĩtana na ekinaĩ acio o hamwe na kũgacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ maya. Kwanja kanitha wothe ũngĩkorwo nĩ wa mabati, ndigwĩciria no matige kĩndũ thĩiniĩ kana nja kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ nona mena ũcamba nginya wa kũrũkia. Mũingĩ hamwe na ũguo maugĩte ona thengia wa gũkorwo makĩhũra riboti ciĩgĩmaine no hagũkuo ũgitĩri gũtirĩ ũgarũrũku o wothe monete kuma kũrĩ thirikari. Borithi magatwĩra atĩ twamuona tũmũnyite, hĩndĩ twaribotete matwĩre twamuona tũmũnyite tũmatwarĩre. Rĩrĩa ũguo akĩũra. Andũ-inĩ wa marageria thotha Chelugui augĩte atĩ Mũrĩmi wa kahũa aya kwaũrwo mĩtangĩko ĩmwe ya ũrĩmi na ũgũri wa kahũa harĩ o kiro thutha wa minista wa thathaiti na biacara nini Simon Chelugui kwanĩrĩra mũbango mwerũ wa bajeti. Hau mbere-inĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa Cherry Fund kĩrarũgamĩire ciringi 2 birioni no rĩu mbeca ici ihũrĩtwo maita matatũ nginyagia ciringi 6 birioni. Na hii serikali tulisema pesa mfukoni. Ukileta kahawa yako, we brought in the farmers. We have licensed 14 unions. Tunataka members or farmers representation in the stock exchange. Ukiona bei leo usiku mchana ni mbaya, uko na uhuru ya kurudisha kahawa yako mpaka bei ikuwe mzuri. Kũrĩ mũrĩmi wa kahũa rĩu harĩ o kiro arĩgũragĩrwo na ciringi 80, ĩndĩ Chelugui nĩ augĩte kũrĩ ona mĩhĩnga ĩrĩa ĩrehagwo nĩ broker thũgũrĩ-inĩ ĩno. Sasa tumesema kama unataka kuhusika na biashara ya kahawa uchukue license moja. You choose to be a miller, remain a miller alone. You choose to be a marketer, be a marketer alone. Athiĩte na mbere kuga thengia ya mĩhĩnga ĩrĩa nditi ya kwarahũra ũrĩmi wa kahũa ĩracemania nayo, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩharĩrĩirie kũng'ethanĩra na arĩa mararehe iremithia na ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki ũrĩmi ũyũ. Chelugui augĩte arĩmi a kahũa nĩ marĩheagwo ngombo cia mwanya gũkũ, nake gavana wa Makueni Mutula Kilonzo akiuga thirikari yake nĩ yehereirie arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ĩno mathirĩ mao. Mkitembea Western, wale wanapanda sugarcane mnapata wamelemewa, mnawakwamua, mnawaambia ile madeni tumefutilia mbali. Sasa wacha nikupatie report, hawa wamebeba mzigo hata wamechoka. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura. wa Ndung'u. Na tuthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya mwanya nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthundũrwo na nĩguo gũthuthuria kĩrĩa kĩragirĩrĩria thukuru iria nene thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gũkorwo citegwĩka wega thĩinĩ wa igeranio. Thĩinĩ wa igeranio nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ, akiuga atĩ mathukuru marĩa arutwo mainũkaga oro mũthenya nĩ makoretwo magĩka wega thĩinĩ wa igeranio gũkĩra mathukuru marĩa arutwo makoragwo magĩkoma, akĩheana mũhiano wa thukuru wa sekondarĩ wa Kĩrĩmunge ũrĩa ũrĩ na arutwo arĩa mekĩte wega na marĩ na grade ya A na marĩ na mini ya grade ya A minor. Thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kũrekererio, mathukuru marĩa arutwo mainũkaga o mũthenya nĩ monanĩtie maumĩrĩra mega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, kũrĩa thukuru wa Kĩrĩmunge hamwe na Kĩaritha mekĩte wega. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ acakaĩte maumĩrĩra moru kuma kũrĩ thukuru iria nene na iria ciarĩ igweta na iria nĩ cia gũkomwo, rĩu akiuga atĩ kamĩtĩ ya mwanya nĩ ĩgũthondekwo gũthuthuria mathukuru maya. I will be launching a task force within the week ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩthiũrũrũka macukuru maitũ gũtwĩra atĩ nĩkĩĩ kũthiaga na mbere, nĩ ũndũ primary school tweka wega, result icio itionekaga varĩa secondary school tũkĩrĩkia, na nĩ tũgũkorwo tũkĩthiũrũrũka macukuru, and to be very honest, we'll be asking hard questions to the heads. Gĩtarĩ augĩte mwaka mũhĩtũku mũrutwo ũrĩa wekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE aumĩte thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Gathuthuma ũrĩa arutwo mainũkaga o mũthenya, na mwaka ũyũ mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega arauma thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Kĩrĩmunge. Andũ acio mabatha bena Dennis Muthie na Davis Njoka arĩa maranyitire A minus thĩinĩ wa cukuru ya Kĩrĩmunge. O thukuru ya Kĩrĩmunge nĩ ya magegania, na andũ kũu anga nĩ maragĩa twana double double, na nĩ kaũndũ kega nĩ ũndũ wa kuongerera kinya population, nĩ ũndũ be tũirĩtu getagwo Alice Wangũi na kangĩ Ann Wanjikũ, nao arĩa manyitĩte grade B, koguo nĩ maqualifyĩte kũthiĩ university. Gĩtarĩ augĩte ciana ciothe iria irahĩtũkire na matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere kumana na wagi wa mbeca nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩrio. Twana tũu nĩ ũndũ tumĩte matũũra-inĩ mena tũmathĩna o ũrĩa tũkuonaga, ngauga ciana icio nĩ tugĩte nĩ tũkũnyitanĩra ta atongoria nĩgetha tũmenye ciana icio ũrĩa ikũthoma university, nĩ ũndũ ũmwe arenda gwĩka watho thĩinĩ wa university ya Nairobi, nake ũrĩa ũngĩ arenda kũthiĩ gwĩka chemical engineering University ya Kenyatta University. MCA wa Mutira Kinyua wa Wangũi nĩ eranĩire mũbango wao wa kũgacĩrithia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na gũtigĩra mathukuru mothe nĩ maheana maumĩrĩra mega. Na no twende kũmenya nĩkĩ kĩratũma Kamũirũ instead ya kũ improve nĩ gũcoka ĩracoka na thĩ. Nĩ ithuĩ ta leadership twĩrĩndĩ kũthikĩrĩria arĩa mekuo thĩinĩ wa leadership ya cukuru nĩgetha matwĩre nĩ atĩa mangĩenda twĩke nĩgetha Kamũirũ Secondary na akina Kĩrũgũya Boys, kina Kĩaritha Secondary School, all those schools iria ira perform below expectation kana below their capacity, matwĩre nĩkĩĩ mangĩenda twĩke nĩgetha ma perform na ciana citũ ithiĩ na mbere na gũcaina. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Naguo ũkũngũĩri wa maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE no ũthiĩte na mbere thĩinĩ wa matũũra matiganĩte, na kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mũrutwo ũmwe kuma thukuru wa sekondarĩ wa Mĩoro gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ aregwatĩire grade ya A minor ona thutha wake gũkorwo aingĩrĩte thukuru na marks 273 thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCPE. Tũthikĩrĩrie rũgano rwake. Kuma marks 273 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũthangari mwena wa Mathioya nginya grade ya A minus thukuru-inĩ wa Mĩoro Day Secondary o gũkũ Mathioya. Paul Kĩhumba Mbarire nĩwe ũratongoretie cukuru-inĩ wa secondary wa Mĩoro, ona thengia wa moritũ ngũrani marĩa aratũnganaga namo ta kwaga bithi gĩa kũrĩa ona maũndũ ma bata megiĩ gĩthomo, mũrutwo ũyũ akĩhoya ũteithio. Aciari akwa marutaga wĩra wao nĩ arĩmi, matirĩ na financial background njega, no nyende mũndũ wendi mwega. Tondu nĩ ndĩrenda gũthoma information technology, no makorwo matirĩ na ũhoti wa gũthomithia. Cukuru ũyũ wa Mĩoro ũkĩonekana gũkĩra na nditi nene, kuona ũrutĩte arutwo maita merĩ ma mwaka mũthiru arĩa makũingĩra university na kuongerera mean score, ta ũrĩa mwarimũ mũnene Ng'ang'a wa Mũturi atarĩirie. Mĩoro Secondary School nĩ tũra present ciana 72 KCSE, na kuma acio 72 nĩ tũrahota gũtwara 12 university. Na nĩ gĩkeno gitũ nginya aya mahĩtũkĩte, nginya arĩa matanahĩtũka, tũrahoya aciari mamamũkĩre o ta ciana iria ingĩ iria cihetũkĩte na iria itahĩtũkĩte. Kwĩna kothi nyingĩ gũkũ mangĩtwara ciana icio cia moko, na thikũ ici kothi cia moko nĩcio ciĩna maũndũ mega. Cukuru cia cekondarĩ iria arutwo mathomaga makĩinũkaga mĩciĩ cikĩonekana kwĩrutanĩria makĩria, kuona cukuru wa cekondarĩ wa Karega mwena wa Kĩgumo nĩ ũhĩtũkĩtie arutwo 100 gũthiĩ university, arutani magĩbangĩrwo gũtwarwo Zanzibar bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ndanyitire B plain, na kuona ĩno nĩ day school nĩ wendaga sacrifice nyingĩ mũno, tondũ maita maingĩ tũtikoragwo gũkũ, nĩ ta rĩngĩ nĩ ũgũkora nĩ ũrathiĩ distance ndaihu kuma mũciĩ nginya gũkũ ũguo, koguo nĩ ũbataraga sacrifice nene mũno. Nĩ twokire na program ĩrĩa ĩsupportaga ciana cia day school magĩthiĩ university. Arĩa mahĩtũka othe nĩ tũmarĩhagĩra mbeca cia gũtũma maingĩre, na program ĩyo nĩtũrona nĩ ĩranjirie kũrĩa maciaro, tondũ thukuru cia day nĩ ihĩtũkĩte. Ta rĩu thukuru ya Karega yongereire ta almost 100%. Nĩyo nĩ yarĩ goal ya program ĩyo, kũhe, kũ incentivize kana gũtũma ciana ciongerere kĩo. Naguo cukuru wa mũndũ kĩũmbe wa Pioneer School mwena wa Maragwa ũkĩongerera namba ya arutwo arĩa mahĩtũkĩte gũthiĩ university gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku, kũrĩa arutwo erĩ mahatha manyitĩte grade ya A gatagatĩ ka arutwo angĩ. I got a grade A of 84 points, and so the performance, and my brother got 82 points. Would like to join Strathmore University, although if the chance comes to study abroad, we would happily accept it. Arutwo aitũ nĩ marekire wega mũno. Twarĩ na ciana 263 na nĩ tũrarĩ na grade A studying inya, grade A minus 16 na grade B plus 60, 38, grade B tũrarĩ na 44. Wakĩigua kamũhwa ngunyana nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Tũrĩa ciĩgiĩ gĩthomo, arutwo 116 na arĩa megwatĩire marks cia igũrũ thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCPE na arĩa maumĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ iria citarĩ na ũhoti wa kĩmbeca kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ megũkorwo makĩgunĩka na gũteithĩrĩrio na bithi cia mathomo ma secondary marĩ mothe. Mamũrĩkĩte kĩgĩna gĩkĩ kana mahetwo magĩkĩria ma kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 18 kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Olpajeta Conservancy Scholarship, kiumia kĩmwe mbere yao gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thukuru wa form 1. Kĩgĩna gĩkĩ kĩhetwo arutwo arĩa makinyĩtie marks 330 kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2023, kiumia kĩmwe mbere yao kũingĩra kĩrathi gĩa form 1. Kĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki ĩno taũni-inĩ ya Nanyuki, Gavana Joshua Irũngũ nĩorĩtie ikundi ingĩ cia wendi mwega kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria arutwo angĩ arĩa bamĩrĩ ciao itarĩ na ũhoti wa kũmarĩhĩra mathomo mao. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa Olpajeta.